Nĩ rũcinĩ rwega, nĩ kumagara ndaumagara gũthiĩ wĩra gwetha ũboco nĩgetha tuone gĩa kũrĩa. He kĩndũ kĩngiĩte mũno kuma hwaĩ, he rũrenda-inĩ rwa mũndũ mũini wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Ekuoya hakiri ciake theri ciothe akandĩka akoria atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ twagĩrĩire kwĩũria ciũria, mũndũ aramenwo nĩ atĩa nĩ atongoria agacoka akamenwo nĩ igoti. Mũndũ ũyũ rĩ, niĩ ndũrĩte ndĩmwĩcirĩtie tondũ hĩndĩ ya Kibaki nĩ atũinĩire Kibaki nĩ mũtu nĩ mũtu. Hĩndĩ ya Uhuru nĩ ainĩire na akĩina na akiuga mwana wa mũthĩni acoke aingĩre. Rĩu thaa ici na ngũrũmũti ũyũ andũ a Ngai, andũ aitũ, gakũnia kanene nĩ gĩthuri kĩu gĩtihotete gũcokereria mũciĩ wakĩo, gĩithĩragia cia hiki. No nĩ gĩkũhota kũinama rũrenda-inĩ na kĩandĩke. Ngaigua ruo rũnene mũno. Niĩ nĩ njendete rũrĩrĩ rwakwa, niĩ njendete mũndũ gwĩtwo Mũgĩkũyũ. Ũndũ ũcio ndĩraurwo nĩ rũrenda-inĩ, ndaigua ruo rũnene mũno. Ndaiga gathuri gaka tũtũrĩte twetereire kaine, gathuri kau nĩ ka rika rĩakwa, na twetereire kaine gatinaga. Tondũ nĩkĩ? Tondũ nĩ mũkabira ũngĩ wĩho ti Mũgĩkũyũ. Ũguo nĩ kendete kũhũra Mũgĩkũyũ biũ. Karetua nĩ Kamũgĩkũyũ no nĩ gathuri ga kũhũra Mũgĩkũyũ, ti gathuri kega. Tũgũgĩkera atĩrĩrĩ na ngũkera atĩrĩrĩ, ona inyuĩ andũ mũkere atĩrĩrĩ, gaithĩria cia atumia ako, gaithĩrie ciako na ciana ciako, gatigane na Gachagua biũ. Gachagua nĩ endetwo, andũ no makũmene, andũ kaba kwendwo nĩ Ngai, kaba kwendwo nĩ Ngai gũkĩra kwendwo nĩ mũndũ, tondũ mũndũ no agũtiga no Ngai ndangĩgũtiga. Gachagua nĩ wa Ngai na Gachagua nĩ favored from heaven, anapendwa na Mungu. Wewe mũhũrithania na nĩkĩo ũrandĩka marũrenda-inĩ mau maku ma mai nĩgetha wĩgune na nda icio ciaku na mbeca iria ũrĩokĩonaga mũkarĩa na hiki yaku. Tũtigithie ngoma, wahũna humbĩra nda, no kire kabongo ũrakirĩte gũkĩra kwandĩka rũrenda-inĩ ũngui mũtheri. Ũkire uwe na heshima, ũcio nĩ our king. Na no tũtambũrĩte Uhuru ũcio waugaga mwana wa gĩtonga, mwana wa mũthĩni athane, mwana wa gĩtonga wa mũthĩni nĩ athanĩte, nĩ tuonete ũrĩa twĩkĩte. Ũtũtigithie, angĩkorwo ndũrĩ wathika, ũtũtigithie mũcene na mũhahi. Angĩkorwo ndũrĩ waigua ruo rwa mwana, ũkire tondũ ndũĩ. Ruo rwaku ndũngĩrũigua tondũ ruo rwa rũme rwa mwana inyuĩ makoragwo mĩthirimo. Inyuĩ nĩ mbegũ mũthiaga kũhanda, ũguo ndũĩ ruo rwa mwana. Ũtũtigithie na wahũna ũhumbĩre nda gatigaka. Mimi kwanza umenikasirisha sana. Ngugĩte ndĩrĩũkĩra thaa cigana na ndauga ndikuma kaira thiĩte wĩra no mũhaka njarie. Nĩ ithuĩ tũĩ ruo rwa mwana no takanyuĩrĩire ndoĩ kerita, tiga gũtuonithia ũrĩa mũthuri ũcio mũru. Thimo ciaku nĩ ndatho rũrenda-inĩ rũu rwake hapo na nikamwanfollow, nikasoma mara karibu 10 nielewe Kenya anasema. Yes, nilielewa hata mara ya kwanza, nikaendelea mpaka hapo nikaunfollow huyu mjinga. Tondũ ainagĩra Mũgĩkũyũ, ainĩire Kibaki, ainĩire Uhuru, nĩkĩ ndarĩinĩra mũthuri ũyũ watũnyarira, ndarĩ amũinĩra. Gatigaka twathiĩ wĩra, twathiĩ gwetha, twathiĩ matho, tũtigithie ngoma. Ũrenda ũtũrage gũkũ